Gĩake tũrathime twakũhoya tũrerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ mwathani rĩu ũtũigue nĩ twenyihia harĩ we mũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrwo ngoro Tũrathime twakũhoya tũrerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mwathani ũtũhe hinya mwerũ turĩrie kĩrathimo thĩinĩ wa ngoro citũ ũtũhe mwĩhoko ũtũhe kĩrĩgĩrĩro ũcemanie na merirĩria na mabataro ma ngoro citũ ũtwarĩrie na kiugo gĩaku na tũkĩrĩkia kuma thĩinĩ wa service ĩno tume tũrathimĩtwo nĩwe ĩtĩkĩra kũũmĩrĩria mũndũ wokatwo nĩ hinya ĩtĩkĩra kũhe kĩrĩgĩrĩro mũndũ ũkinyĩte mũico ĩtĩkĩra kũhonia mũndũ ũrwarĩte mwĩrĩ kana akarwara ngoro ĩtĩkĩra gũtũririkania wĩ hakuhĩ na ithuĩ ona rĩrĩa rĩmwe tũrona ta tũhinyĩrĩrĩkĩte twacemania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani nĩgetha warĩrie ngoro citũ nĩtwahingũra ngoro citũ na kũrĩ we nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima kũrĩ arĩa twĩ gũkũ na kũrĩ arĩa megũtũrũmĩrĩra online mwathani ĩtĩkĩra gũtũrathima na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega tũkĩambĩrĩria service yambanĩria hamwe na ithuĩ na ũtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mwathani witũ tũkwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha tũmũnyite ũgeni na karibuni sana thĩinĩ wa service ĩno. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ cokanĩrĩrio nĩ roho wake tũkĩrira kũigua kiugo gĩake na tũgooce rĩtwa rĩtheru rĩa mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ Ĩ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo ũrutani wa mwathani umaga Zayuni na mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Na nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ, nĩngamacokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia-rĩ, nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe nĩ ũininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ iritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatarĩre mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wariũkire na kĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai mwathani. Rĩĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Tuine Venite studio mutwikire Venite ya 95 tuine rwimbo rũu. Ũkai tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩi tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe i moko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkai tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũtuĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ maikagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngĩkiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ, ona na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũige ithomo rĩa mbere. Tũgũthoma ithomo ritũ rĩa mbere na tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, kwambĩrĩria mũrango wa 20 o hau kamũhari ga kwambĩrĩria. Maũndũ ma matukũ ma tene mũrango nĩ wa 20 na kamũhari nĩ ka mbere ka 1 nginya 4. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio ciana cia Moabi ona ciana cia Amoni irĩ hamwe na Aamoni amwe angĩ igĩthiĩ gũũkĩrĩra Jehoshafatu ihũrane mbara nake. Agĩgĩthiĩ andũ amwe makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ haroka kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, o kũu Suriata gĩgũũkĩrĩre. Na atĩrĩrĩ, rĩu kĩrĩ Hazanoni Tamaru, na nokuo Enigedi. Nake Jehoshafatu agĩgĩtigĩra Agĩitĩka kũrongoria Jehova nĩguo aheo kĩrĩra nĩwe. Akĩhunjanĩria ũhoro kũu Juda guothe wa atĩ mehinge kũrĩa irio. Nao a Juda magĩkĩũngana othe hamwe nĩgeetha macarie ũteithio he Jehova. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ andũ makiuma matũũra mothe ma Juda nĩguo makarongorie Jehova. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, wakwa we munene, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene. Moyoni mwako. Ngai nĩ mwega. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Mariko 9 kwambĩrĩria mũhari wa 14 nginya wa 29. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Mariko ikũmi na Mariko 9 kwambĩrĩria 14 nginya kamũhari ka 29. Na nĩ ngũthoma. Nao makinya harĩ arutwo, makĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩmarigicĩirie, ona andĩki marũa magĩkararanagia nao. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe o kĩamuona gĩkĩgega mũno, gĩkĩmuomokera, gĩgĩitĩka kũmũgeithia. Nake akĩmoria, mũgũkararanagia atĩa nao? Na mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ-inĩ kĩu akĩmũcokeria atĩrĩ, Mũrutani, ndĩrakũreheire mũrũ wakwa ena ngoma ĩtaragia. Nayo o harĩa yamũnyitĩra nĩĩmũtungumanagia ho, nake akaruta mũhũyũ na akaharagania magego, na no ahinyaraga. Na nĩndarĩirie arutwo aku atĩ matũme yume, nao mararemwo. Nake akĩmacokeria ũhoro akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ rũtangĩtĩkia, ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ ĩ? Ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya rĩ? Mũrehei harĩ niĩ. Makĩmũtwara harĩ we. Nake amuona, ihinda o rĩu ngoma ĩkĩmũthiora mũno, akĩgwa thĩ, akĩĩgaragaria akĩrutaga mũhũyũ. Nake akĩũria ithe atĩrĩ, nĩ hingo ĩigana atĩa nginya ona ũguo? Nake akiuga, nĩ nginya e mwana. Nayo yanamũikia kaingĩ mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ ĩmũnine. No wakorwo wahota gwĩka ũndũ, gĩtũiguĩre tha ũtũteithie. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ akorwo ndahota, maũndũ mothe mahotekaga nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie. Nake ithe wa mwana akĩgũthũka o rĩmwe, akiuga, ndĩgwĩtĩkia, ndeithia harĩa njagĩte gwĩtĩkia. Nake Jesũ ona atĩ kĩrĩndĩ o no kĩroka gĩteng'erete, agĩkaania ngoma ĩyo thũku, akĩmĩĩra, ngoma ĩno ũtaragia na ũtaiguaga, nĩndagwatha uma thĩinĩ wake na ndũkanacoke kũmũtonya. Nayo yarĩkia gũkaya na kũmũthiora mũno, ĩkiuma. Nake mwana agĩtuĩka ta mũndũ ũkuĩte. Andũ arĩa aingĩ magĩkiuga nĩ mũkuũ. No Jesũ akĩmũnyita guoko, akĩmũikĩria nake akĩrũgama. Na arĩkia gũtonya mũciĩ, arutwo ake makĩmũũria ũhoro ũcio hatarĩ andũ angĩ. Makiuga, ithuĩ tũtiraremirwo nĩ kũtũma yume. Nake akĩmera atĩrĩ, mũthemba ũcio ndũngĩrutĩka na ũndũ ũngĩ tiga o kũhoya Ngai ona kwĩima irio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acithe arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutĩte. Rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri waku. Nĩ tũkũnyitanĩra na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa rĩkuonanio on our screens. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ mbere ya hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Nĩ tũnyitanĩrei hamwe. Ngai mwene hinya wothe, mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo, nĩ onanirie hinya waku na njĩra ĩtamenyekete mbere ĩyo. Ningĩ agĩtũruta kwendana, kwendaga thũ citũ, tũhe hinya na ũmĩrĩru wa gwĩkaga o taguo, na ũhoti na ũũgĩ wa gũkanagia arĩa othe mekagĩrĩra maũndũ marĩa mareganĩte na kwenda gwaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa wetĩkĩrire gũkua nĩguo atũkũũre na atũiguithanie na Ngai. Amen. Tũkũnyitanĩra na ihoya rĩa Mũtheru Chrysostom hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tũtikĩgeithanio oro ũguo, tũtikĩgeithanio ũguo. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ tũrĩ na gĩkeno kũrĩ Mwathani, na nĩ tũrĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa mũrũ wa Ithe witũ Laban, ũrĩa Mwathani aharĩrĩirie nĩgetha atũrehere kiugo kĩa Ngai. Tũrathiĩ na mbere gwĩciria o ũhoro wa kũhoya, na ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ ti tũhũ gũturagia andũ tũkahoya. Koguo ti tũhũ, na rĩu ũmũthĩ nĩ tũgwĩciria ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa irio na kũhoya. Onakorwo aingĩ me haha, ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa irio ti ũndũ tũmenyerete mũno, atangĩkorwo nĩ gũcirimu tũrenda gũcirimu. Rĩu aingĩ me haha kwĩhinga nĩ ũndũ wa mahoya, Mwathani akũhũthĩre nĩgetha ũtwarĩrie. Tũkũrũgama na igũrũ ithuothe nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca na gũthathaiya Ngai. Tũrũgamei. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele zake Mwenyezi Mungu, tumugoce na nyimbo tukenete, tuhure irohe. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ tani mũingĩ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ makiuma thĩ tani mũingĩ. Niĩ ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngakenaga Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Nĩ Jesũ arora Jesũ arora tũmuone kenire Agĩkena Agĩkena arĩ thĩinĩ wa roho Akĩra ithe Akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho Nĩ kũgũrĩ Nĩkũguũrĩria njĩra ya ma Ndĩthiaga Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngahoyaga Hoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngakenaga Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Ihinda rĩrĩ Ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria Nĩ njamba cia ita Njamba cia ita iria cia mwathani Ikĩrũa Ikĩrũa na mathita merũ Kĩroho Na kĩroho matangĩhoteka Ndĩthiaga Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngahoyaga Ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho Ngakenaga Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Ithuĩ tũthiaga Tũthiaga twĩ thĩinĩ wa roho Tũhoyage Tũhoyaga twĩ thĩinĩ wa roho Tũkenage Tũkenage twĩ thĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Nĩ Ngai wakwa Ngai wakwa ĩ. Ngai wakwa ĩ wa Nĩ magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa. Ngai wakwa ĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa ĩ. Ngai wakwa ĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ĩ Ngai wakwa ĩ wa magegania Ũrĩ mũnene wĩ mũnene Ngai Wĩ mũnene ĩ wa Wĩ magegania mũnene Wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene ĩ wa magegania Ũrĩ kĩhoti wĩ kĩhoti Wĩ kĩhoti ĩ wa Wĩ magegania kĩhoti Wĩ kĩhoti wĩ kĩhoti wĩ kĩhoti ĩ wa magegania Ĩ wambarario wambarario ĩ Wambarario ĩ wa magegania Wambarario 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 Jesũ Wambarario ĩ wa Ĩ magegania ũrũgĩrwo ũrũgĩrwo ĩ Ũrũgĩro ĩ wa magegania Ũrũgĩrwo Ũrũgĩro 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 ĩ wa magegania Ũrũgĩrwo ũrũgĩrwo Ngai Ũrũgĩro ĩ wa magegania Ũrũgĩrwo Ũrũgĩro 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 ĩ wa magegania Ũrĩ mũigua tha wĩ mũigua tha ĩ Wĩ mũigua tha ĩ wa Wĩ magegania mũigua tha Wĩ mũigua tha wĩ mũigua Wĩ tha mũigua tha Wĩ mũigua tha ĩ wa magegania Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga Ngoro-inĩ ya Ngai Na nĩ wanjĩkire wega Wanyonia maũndũ Ĩyo nĩ wega nĩ wega Wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha Rũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga Kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Ĩ athuri metagwo itugĩ Ire maũndũ Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti Airĩtu metagwo ikeno Na rĩrĩa maikarĩte thĩ Nĩ wega nĩ wega Wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha Nĩkĩo ũndirikanaga Kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Ĩ angĩ maikarago hau thĩinĩ wa gĩkeno Angĩ marĩago hau Angĩ manyuago hau Na rĩrĩa maikarĩte thĩ Nĩ wega nĩ wega Wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha Nĩkĩo ũndirikanaga Kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Nĩkĩo nĩ wega nĩ wega Wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia Ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩoigire kũna ũrĩa mwĩho kete ndagaconorithio nĩoigire guothe ũrĩa mwĩho kete ndagaconorithio niĩ ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya tirero nĩndĩrirĩirie muoyo ona harĩ itarĩ hinya no mwathani Jesũ agwete guoko caitani ndehota no mwathani Jesũ agwete guoko caitani ndehota na niĩ ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wahuo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya naguo thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na niĩ ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wahuo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na niĩ ngakena na ndĩmũgoce Jesũ ngamenya ndĩ wa muoyo-inĩ na ndamenya kũna ti caitani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya kũna ti caitani ndakanyona rĩngĩ na niĩ ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wahuo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na niĩ ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wahuo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya hũrĩra Jesũ rũhĩ no mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa twĩrĩire tũkinyũkagia o kahora o mũthenya twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ arĩtũkinyia kuo nĩ wega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩaraho ĩno Ngai nĩtũkũgoca rĩtwa rĩaku na tuge nĩ wagĩrĩire Jesũ gũtirĩ wĩna hinya ta waku mwathani guoko gwaku mwathani gũtũnyitĩte no tũkegwatĩra mwathani kĩĩranĩro kĩa muoyo wa tene na tene na nĩtũkũhoya mwathani gũtongoria na kũnyitwo nĩwe na gũteithio nĩwe mwathani tũnyite mwathani na tũtongorie maũndũ-inĩ mothe twagoca rĩtwa rĩaku Jesũ na twagũkumia wagĩrĩire Jesũ Jesũ Kristo hingo njega ya kũhoya nĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamaroraga ngoro ngatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera Mũhonokia hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa mũthamaki Moko-inĩ maku ngweterere Mũhonokia. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ watũhe mweke wa kũgoca na gũgũkumia. Na rĩu Mwathani, nĩ tuoka mbere yaku nĩ tondũ nĩ tũbatairio nĩwe. Toguo twauga Mwathani atĩ hingo njega ya kũhoya nĩyo Mwathani tũcemanagia nawe, nĩyo hĩndĩ njega ya kwaranĩria nawe. Na rĩu Mwathani, tuoka kĩrĩma-inĩ gĩaku na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, ũtũrute ũrĩa tũngĩhota gũkũhoya na njĩra ĩrĩa njega, na nĩgetha Mwathani twahoya nawe ũgatũigua, ũgatũhingĩria kũringana na ũtonga waku ũrĩa ũrĩ kũu matu-inĩ. Rĩu Mwathani, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ na mĩena yerĩ, twahoya gĩtonye ngoro-inĩ citũ na njĩra ĩrĩa Mwathani tũngĩhota gũgũtaũkwo nĩwe, na nĩgetha tũmenye wendi waku igũrũ ritũ. Andũ aya Mwathani marĩ mbere yaku nĩ metereire kũigua kũrĩa makũrĩo. Kĩhũthĩre ta kĩndũ gĩaku Mwathani kĩa wĩra, ona ũkĩmarathima, ona ndũkahĩtũke, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Thank you mũno kũrĩ kwaya itũ, tũmahũrĩre rũhĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega mũno na njĩra ĩyo ya rwĩmbo. Kwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũhe kĩheo gĩake kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ mũgeni, arĩtwa nĩ Labani Mũciri, na nĩ ngeneire Mwathani nĩ tondũ wa kũndua ũmwe wake na njĩra ya ũhonokio. Gũcokeria kanoni witũ ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ na nĩgetha tũtungate hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya kũrehe kiugo kĩa Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratwarithia na mbere muoroto ũrĩa twĩ naguo wa mweri ũyũ, ũrĩa arĩ ũhoro wĩgiĩ kũhoya, nĩ tondũ nĩ twauga atĩ kũhoya nĩtuo kuonia Ngai maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ. Nĩ tũkwenda ũmũthĩ gwĩciria makĩria ya kũhoya, ũrĩa tũngĩhota kuongongerera hinya witũ wa mahoya na njĩra ya gwĩka ũndũ wĩtagwo wa kwĩima. Koguo ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa fasting na prayers, kana mahoya na kwĩima. Nĩ twathomerwo mathomo merĩ megiĩ andũ erĩ. Ũmwe warĩ mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri wa Juda wetagwo Jehoshafatu. Twacoka twathomerwo ũhoro wa Jesu hamwe na arutwo ake, hĩndĩ ĩrĩa makiuma kĩrĩma-inĩ makorire kĩrĩndĩ kĩarĩ handũ, na hĩndĩ ĩrĩa mathire hakuhĩ na kĩrĩndĩ kĩu, gũkĩgĩa mũndũ ũmwe waumĩrire ona akĩenda gũcemania na Jesu, nĩ tondũ arĩ na thĩna atũrĩte naguo wa mwana wake ũrĩa watũrĩte anyarirĩtwo nĩ roho mũũru o kuma gũciarwo gwake. Thĩinĩ wa maũndũ maya merĩ nĩ matũririkania bata wa kũhoya ona ũhoro wa kwĩima. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kwĩima, tũraria ũhoro wa gũtigana na kĩndũ kĩrĩa twendete mũno, na nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmaga hihi tũhote gũthiĩ na mbere na kũiga mĩĩrĩ itũ wega, na nĩkĩo irio. Andũ arĩa marĩ a tene nĩ magĩaga na ũhoro wa kwĩima, na hĩndĩ ĩyo meimaga nĩ atĩ nĩ matigaga ũhoro wa kũruga irio icio mahũthagĩra mũthenya ũcio, na matiga kũruga irio icio, mahinda mau mahũthĩraga, nĩ tondũ ũhoro wa kũharĩria irio hĩndĩ ĩyo wahũthĩraga mahinda manene mũno, makamoya mahinda macio magathiĩ kũhoya na nĩgetha mathondeke mwĩrĩ wao wa thĩinĩ, kana mũndũ wao wa na thĩinĩ ũrĩa arĩwe mũndũ wa kĩroho. Koguo tũkĩaria ũhoro wa kwĩima mũthenya wa ũmũthĩ, tũraria ũhoro wa kwĩima na kũhoya, to ũhoro wa kwĩima na nĩgetha hihi tũnyihanyihie ũritũ thĩinĩ wa mwĩrĩ itũ, to ũhoro wa kwĩima na hihi nĩgetha tũhote kuonania kana kũ express maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ witũ, no nĩ kwĩima, na hĩndĩ ĩyo tweima tũkahũthĩra mahinda macio gũthiĩ gũcaria ũthiũ wa Mwathani na nĩgetha ngoro citũ igĩe na hinya makĩria. Mwathani arogocwo. Kiumia gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kiumia kĩa wendo. Andũ marerirwo nĩ mendetwo, nĩ tondũ nĩkĩo kiumia kĩrĩa kĩririkanagwo ũhoro wa mũndũ wetagwo Valentine. Na wendo ũcio hihi nĩ ũrarĩ wa ihinda inini, no Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ atwendete mahinda me mothe, Nĩ tũrathiĩ na mbere na kũririkania andũ, ona angĩkorwo ndũnerwo nĩ wendetwo, menya atĩ Ngai nĩ akwendete o harĩa ũrĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa fasting na prayers. Nĩ ha tũkoragwo tũigĩte ũhoro wa kwĩima thĩinĩ wa mahoya maitũ, na nĩgetha mahote kũgĩa na hinya wa gũtũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa wĩtĩkio witũ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũrakũra ta Kristiano, kĩndũ kĩmwe kĩrĩa tũkoragwo tũgĩkĩrĩra mũno nĩ ũhoro wa gwĩkĩra hinya wĩtĩkio witũ wa ũkristiano. Na wĩtĩkio witũ nĩ wĩkĩragwo hinya na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Mwathani, nĩ wĩkĩragwo hinya na njĩra ya kũhoya, nĩ wĩkĩragwo hinya na njĩra ya gũthiĩ na mbere na kumagaria ndũmĩrĩri njega ya Mwathani, o toguo muoroto witũ wa mwaka ũyũ ũhana, atĩ tũthiĩ na mbere na kũhunjia ngumo njega ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kanitha ona thĩinĩ wa mĩciĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro wa wega wa Mwathani Jesu Kristo, ngoro citũ nĩ ithiaga na mbere na kũgĩa na hinya, wĩtĩkio witũ ũgathiĩ na mbere na gũthimindĩrwo wega, na tũkahota kũrũgama wega. Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ thĩ rĩ, akĩambĩrĩria ũtungata wake, nĩ agĩire na ihinda rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa werũ kana kũndũ werũ-inĩ thikũ 40, akĩima kũrĩa na kũnyua, na nĩgetha ahoe, na nĩgetha akĩambĩrĩria ũtungata wake akorwo atĩ wĩtĩkio wake nĩ mũrũmu wega. Na nĩ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa ahotire gũthiĩ kũu werũ-inĩ agĩcemania na mũcukani, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũthiũrũrũkĩirio nĩ mogwati maingĩ mũno, na ũgwati ũrĩa mũnene mũno ta Kristiano tũkoragwo tũthiũrũrũkĩirio nĩguo nĩ ũhoro wa Caitani, nĩ tondũ tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10 atĩ atũraga acangacangaga o ta mũrũthi akĩenda kĩndũ gĩake gĩa kũnyarira. Na nĩ ũndũ ũcio ithuĩ ta Kristiano, hĩndĩ ĩrĩa twakoma, hĩndĩ ĩrĩa tweriganĩrwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka na nĩgetha wĩtĩkio witũ ũrũme, Caitani ndakomete, no arathiĩ na mbere na gũcaria arĩa marĩ ake. Na nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire kũu werũ-inĩ, Caitani no amenyaga Jesu nũ, Caitani no amenyaga wĩra ũrĩa warĩ mbere ya Jesu, na nĩ tondũ ndendaga ũhoro wa rũruka kana kĩrĩndĩ gĩake gĩgĩthiĩ na mbere na kũnyihanyiha, agĩthiĩ akĩrũmĩrĩra Jesu nginya kũu werũ-inĩ na nĩgetha amũgerie. Angĩkorwo Jesu nĩ ageririo arĩ mwana wa Ngai rĩ, ona arĩ na hinya wa Ngai rĩ, ithuĩ ta andũ tũngĩkĩgerio maita maigana? Nĩ magerio marĩkũ hihi tũhĩtũkagĩra marĩa matũmaga wĩtĩkio witũ ũthingithio, hihi tũkariganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte ta Kristiano? Ũndũ ũmwe wanatũma hihi tũthingithio wĩtĩkio witũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na thĩna wa mwĩrĩ, twarwara thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. O toguo thĩinĩ wa Mariko 9 twathoma ũhoro wa mũthuri ũyũ wokire harĩ Jesu nĩ tondũ wa ruo rũrĩa atũrĩte naguo rwa kũmenya atĩ mwana wake ũrĩa waciarĩtwo ena thĩna wa kũnyarirwo nĩ ndaimono, agĩũka harĩ we gũcaria ũteithio. Ndiũĩ nĩ maita maigana hihi na ithuĩ twananyarirwo nĩ Caitani, agatũrehera magerio mamwe hihi mangĩkorwo marĩ maritũ mũno, matangĩbatara ũhũthũ wa mwĩrĩ nĩgetha tũmetirie, marabatara mũndũ ũrũgamĩte wega wĩtĩkio-inĩ na nĩgetha tũhote gwĩtiria. Ngwendaga tũcokere ciugo iria twathoma thĩinĩ wa mũhari wa 23 na mũhari wa 24 thĩinĩ wa Mariko icio inyanya kenda, mũhari wa 23 na wa 24. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ akorwo ndahota, maũndũ mothe mahotekekaga nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie. Nake ithe wa mwana akĩgũthũka o rĩmwe akiuga, "Ndĩ gwĩtĩkia, ndeithia harĩa njagĩte gwĩtĩkia." Mwathani arogocwo. Cũthĩrĩria mũndũ ũgũkĩte arĩ na ũhinyaru ũrĩa endaga kũhingĩrio nĩ Jesu Kristo, oka ena mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ agũteithĩka. No hihi no wĩyũrie atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte mũthuri ũyũ age gwĩtĩkia? No ũngĩcoka na thutha hanini, nĩ auga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arehete mwana wake na nĩgetha ahonio, arutwo a Jesu matiahotire kũruta ndaimono ĩyo. Koguo wĩtĩkio wake ũrĩa arĩ naguo wa gũtũma mwana wake agĩre ũkĩamba ũkĩnyiha, nĩ tondũ wa kũmenya andũ arĩa mekaga maũndũ ma magegania marĩ arutwo a Jesu. Nĩ tondũ ũngĩthoma gĩcunjĩ gĩa ithathatũ kĩa ibuku rĩu rĩa Mariko, Nĩ ũkuona ũrĩa maringaga ciama ona morirũ, makahonia arĩa marĩ arwaru, ona mageka maũndũ manene. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũhũthũ ũkorwo ũndũ ũcio nĩ watũmĩte mũthuri ũyũ agĩe na mwĩhoko harĩ arutwo aya a Jesu. Na nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arehire mwana wake nake aga kũhonio nĩ arutwo a Jesu, ona rĩrĩa Jesu okire no gũkorwo kwarĩ na kaguoya arĩ nakuo nĩ tondũ wa kuona arĩa mauma ho mbere matinahota kũhingia, na nĩ ũndũ ũcio ona mwĩhoko wake wa gũkorwo atĩ Jesu nĩ akũhingia ũgĩthiĩ thĩ. Na nĩkĩo aramũria, akorwo no ũhote rĩ, honeria mwana wakwa. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhonio rĩ, no nginya ũkorwo na wĩtĩkio. Bwana Yesu asifiwe. No nginya ũkorwo na wĩtĩkio. Na akĩguthũka na ihenya mũno akiuga, ĩĩ nĩ ndetĩkia. Na arĩkia kuga ũguo rĩ, agĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai Jesu, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndeithia. Hau mũhari wa 24 arĩkĩrĩria na kuga atĩrĩ, ndeithia harĩa njagĩte gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Haha nĩho hinya wa kwĩima ũrokĩra. Na nĩgetha harĩa hanini twagĩte gwĩtĩkia rĩ, tũgĩe na mweke wa kuoya hinya witũ ũyũ wa kũrĩaga kana kĩu tweima, tuoe hinya ũcio witũ tũũtware mwena witũ wa wĩtĩkio, na nĩgetha tũhũthĩre mahinda maingĩ harĩ kũhoya ona gũcaria ũthiũ wa Mwathani, na nĩgetha kũnyihĩrwo gũkũ gwitũ kwa wĩtĩkio rĩ, kuongererwo hinya. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra, ndeithia ũguo ngoretwo nani itagwĩtĩkia, na nĩgetha hote gwĩtĩkia wega. Nĩ maita maigana hihi twanakorererwo nĩ maũndũ tukona hihi ta Mwathani ariganĩirwo nĩ ithuĩ, ona tukona ta atangĩhota kũhingia maũndũ macio twĩ namo. Maũndũ makwa rĩngĩ marĩ maritũ mũno, ciana citũ iria tũrerete wega na igakinya handũ ikagimara, hihi igatuĩka igakinya handũ igatũrema, tukona hihi Mwathani nĩ tondũ ugĩte kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩeha thutha wakĩo rĩ, kaĩ gwagĩkinya atĩa ciana citũ ciatũremera, na we nĩwe ugĩte ũguo. Tũkanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio, tũkaga gwĩtĩkia o toguo mũthuri ũyũ agĩte gwĩtĩkia. No hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mwĩka wa kwĩima, tukoya mahinda mau tũgathiĩ kũhoya, tũkera Ngai atũteithie, na nĩgetha wĩtĩkio witũ ũgĩe na hinya makĩria, nĩ tũkũhota gwĩtiria nditi cia Caitani. Mũhari wa 29 ũrĩa twarĩkĩrĩria gũthoma wauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu akorirwo nĩ arutwo ake magĩũka harĩ we makĩmũũria atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo atĩa? Mũhari wa 28, na arĩkia gũtonya mũciĩ, arutwo ake makĩmũũria ũhoro ũcio hatarĩ ũndũ andũ angĩ, makiuga, ithuĩ tũtiraremirwo nĩ gũtũma yume. Nake akĩmera atĩrĩ, mũthemba ũcio ndũngĩrutĩka na ũndũ ũngĩ tiga o kũhoya Ngai ona kwĩima irio. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ndaimono, kũrĩ mathĩna, kũrĩ maroho, kũrĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku matarĩbatara o ũhoro wa kũhoya. Nĩ marabatara kuongererwo hinya wa kwĩima, na nĩgetha Ngai one kwĩrutanĩria kũrĩa wĩrutanĩirie, ona kwĩnyerekia kũrĩa wĩnyereketie, na nĩgetha ahote kũhingia ũhoro ũcio. Ririkana haha Jesu akoretwo auma kĩrĩma-inĩ kũrĩa athiĩte o gũcaria hinya wa Ngai, nĩ tondũ nĩ amenyaga rũgendo rũrĩa rwarĩ mbere yake rwa gũthiĩ kũnyarirwo. Nĩ tondũ o toguo twathoma ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twauga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ mbere ya hĩndĩ yake ya kwĩnyerekia, before Lent. Na hĩndĩ ya kwĩnyerekia nĩrĩo tũririkanaga rũgendo rũrĩa Jesu agereire na nĩgetha athiĩ akambwo mũtharaba-inĩ. Na ũguo nĩguo ihinda rĩrĩ rĩarĩ, nĩ tondũ Jesu aumĩte kĩrĩma-inĩ, nĩ tondũ nĩ amenyaga ihinda rĩrĩa arathiĩ nĩ rĩa gũthiĩ kũnyarirwo. Akiuma kũu nĩ tondũ athiĩte kuongererwo hinya, nĩ tondũ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arainire arauga, wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Wĩtĩkio waku no nginya ũgerio. Tũgathiĩ ũguo na mbere, nĩ tũgũthiĩ kũrũtuĩria harĩa rũrĩ, na nĩgetha tũmenye atĩ wĩtĩkio waku rĩ, ũcio njũririe wĩhandĩte harĩ ũcio warĩ na mũthuri ũyũ akanyihanyihĩrwo rĩ, O ũcio warĩ na arutwo a Jesu acio maringaga ciama, no hĩndĩ ĩno nĩ maremwo nĩ gũkĩringa rĩ, wĩtĩkio waku no nginya wĩke atĩa? Ũgerio. Na nĩgetha ũkiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũhane thahabu ĩrĩa ĩragwo ĩgeretio na kĩ? Na mwaki. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra kwĩima, twathiĩ kũhoya, tũthiagĩra mwaki-inĩ ũcio, ng'aragu ĩyo ĩgakũhinyĩrĩria, nawe ũkeheria guoya wa gũkorwo atĩ ndũngĩrehota, ũkahota kũũmĩrĩria ng'aragu ĩyo, ũkahota kũũmĩrĩria heho ĩyo, nĩ tondũ werũ-inĩ mĩaka thikũ 40 ti ũhoro wa itherũ. Mũthenya wa mũthenya gwakoragwo riũa rĩarĩ ihiũ mũno, agatinda kũu makĩhĩa nĩ riũa. Naguo ũtukũ desert gũkoragwo na heho ĩmwe nene mũno. Na nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa kwĩima ti ũhoro ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ kũrĩ Akristiano. Na nĩkĩo tuorio nĩ kanoni haha mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwĩima rĩ, ti kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ cama mũno. Ndiũĩ nĩ andũ aigana mahotaga kwĩima nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Andũ arĩa tuma nao hau mbere nĩ ngũmerĩte atĩrĩrĩ, kũrĩ kwĩima maita matatũ. Andũ arĩa manyitwo maikio njera rĩmwe nĩ maregaga kũrĩa irio, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ marenda kũ protest kana kuonania kwaga kũiganĩra kwao na kũrehwo kũndũ kũu. Magathiĩ through kĩndũ gĩtagwo hunger strike, makarega kũrĩa irio nĩgetha monanie kĩhoto kĩao nĩ gĩke atĩa, nĩ kiune. No njĩra ya kwĩima. Hĩndĩ ĩrĩa na ithuĩ rĩngĩ tũratũra mũtũrĩre ũyũ, kũrĩ hĩndĩ tũgĩaga na mwĩrĩ witũ ũgakinya handũ tũkaigua atĩ nĩ tũkwenda kũnyihanyihia kiro cigana ũna thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ, tũkeima kũrĩa irio. No njĩra ya kwĩima. No muoroto ti ũrĩa wa wĩtĩkio witũ, no nĩgetha tũgũithagũithie kiro citũ. No wĩtĩkio witũ kana kwĩima kũrĩa tũraria ũhoro wakuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩima na nĩgetha tũcarie ũthiũ wa Mwathani na nĩgetha atũhingĩrie. Tuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu acemanirie na mũthuri ũyũ na akĩhoera mwana wake na akiuga nĩ akĩongerera wĩtĩkio wake, mwana wake akĩhonio, na Jesu akĩmũnyita guoko akĩrũgama na akĩhota gwĩtwara. Nĩ ũndũ ũcio ũrĩkũ mũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkũgũmĩire, ũkaigua nĩ ũkinyĩte mũico, ũkaigua rĩu ndũkwenda gũthiĩ gũcaria ũteithio handũ hangĩ, nĩ tondũ arĩa wethete ũteithio kuma kũrĩ o gũtirĩ ona ũmwe ũhingĩtie wendi wa ngoro yaku. Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ, ũka mwana wakwa. Nĩ tondũ kũhoya nĩ kuonia Ngai mabataro marĩa marĩ ngoro-inĩ rĩ, hoya na nĩ ũkũheo, ringa ringa na nĩ ũkũhingũrĩrwo, mathai na nĩ mũkuona. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa tweima tũnyihagia hinya wa mwĩrĩ witũ wa kĩ ũyũ tuonaga, tũkambararia hinya witũ wa kĩroho. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ngai okaga agacera ona akona kwĩrutanĩria gwitũ na agatũhingĩria. Thĩinĩ wa ibuku ithomo ritũ rĩa mbere tũthomire ũhoro wa mũthamaki wetagwo Jehoshafatu. Na Jehoshafatu arĩ mũthamaki wetigĩrĩte Ngai mũno, mũthamaki wamenyaga atĩ kĩrĩra kĩrĩa angĩhota kũhoya no ahoire harĩ Mwathani, mũthamaki wetigĩrĩtie Ngai, mũthamaki ũtendaga kũnyitana na mathamaki arĩa angĩ mamathiũrũrũkĩirie arĩa mahoyaga ngai ciao cia mĩhianano, no akĩenda kũrũgama na wĩtĩkio wake wa gwĩtĩkia Ngai. Na hĩndĩ ĩno rĩ, tuona thũ ikĩharĩria, ona agĩkinyĩrio ndũmĩrĩri akerwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na mũhari wa mbere tũthomire hau, mũhari wa gĩcunjĩ kĩa 20 atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio ciana cia Moabi ona ciana cia Amoni irĩ hamwe na Amoni amwe angĩ igĩthiĩ gũũkĩrĩra Jehoshafatu ihũrane mbaara nake. Kĩndũ kĩrĩa andũ aya a Amoni matamenyaga nĩ atĩ moĩ o Jehoshafatu arĩ mũthamaki wa Juda, no matiamenyaga kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio na makĩbanga mbaara ya gũthiĩ kũhũrana nake, matiamenyaga, monaga o mũndũ ũrũgamĩte, no matiamenyaga kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake. Noguo nĩguo andũ matuoyaga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ matũũra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ marĩa tũreka. Hihi niĩ nguonaga na ũrĩa nguonaga? Angĩkorwo nĩ wĩhumbaga nguo ndarũku rĩ, nguonaga noguo wĩhumbaga nguo cia na nja. Ũguo nĩguo andũ aya monaga mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoshafatu. Na nĩ ũndũ ũcio makĩharĩria mbaara matakũmenya nũ marathiĩ gũcemania nake. No nake Jehoshafatu, nĩ tondũ nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai rĩ, mũndũ waheaga kĩrĩra kũrĩ Ngai rĩ, akĩrũgama na akĩra andũ ake a bũrũri wa Juda, nĩ tondũ wĩra ũyũ ti wake wiki, Nĩ tondũ mbara ĩrĩa tũrahũrana nayo ti ya hinya wa gũkũ thĩ, no nĩ wa mahinya na maroho marĩa marĩ rĩera-inĩ. Akĩra andũ ake a Juda matige kũrĩa ona kũnyua, mehinge kũrĩa ona kũnyua, na nĩgetha mathiĩ magacarie ũthiũ wa Jehova. Na tuonaga atĩ marĩkia gwĩka ũguo na kũhingia ũndũ ũcio, Ngai akĩmaiguĩra tha ona akĩmahonokia kuma kũrĩ thũ ciao. Gũtiramakania thũ yaku ĩbangĩte maũndũ mahana atĩa, gũtiramakania mũrimũ ũcio ũgũtindĩkĩte nginya ha, gũtiramakania ciana ciaku ikũremeire nginya ha, gũtiramakania nĩ indo cigana ũtete thĩinĩ wa mĩaka ĩyo. Ũndũ ũrĩa wa hinya mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, wĩtĩkio waku ũhandĩtwo ha. Angĩkorwo ndũraigua wĩna hinya wa kũigana rĩ, no ũhote kwĩima kĩu wendete mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, na ũgĩe na ihinda rĩa gũcokia hinya ũcio harĩ mahoya, ũthiĩ ũgacarie ũthiũ wa Mwathani na nĩgetha acemanie nawe. Rĩrĩa tũrambagĩrĩria mweri mwaka ũyũ wa 2025, mweri wa Januari, nĩ tũragĩire na ihinda rĩa kũrehe mahoya maitũ haha kĩgongona-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũrandĩkire mabataro marĩa wĩ namo. O ũguo noguo Jehoshafatu athire akĩandĩka mabataro make mbere ya Mwathani na agĩtarĩria maũndũ marĩa endaga Ngai amekĩre, na akĩgĩa na ihinda rĩa kũmũririkania, akĩmwĩra, ririkana we nĩwe warutire ciana ici bũrũri wa Misiri na ũkĩmarehe gũkũ, ũkĩmahũranĩra kũrĩ thũ ciao ciothe, na rĩu nginya hau no tuonete hinya waku. Aya maroka gũtũkĩrĩra rĩ, onao nĩ tũramenya atĩ wĩna hinya igũrũ rĩakwo rĩa kũmahũra ona kũmanina. Noguo nĩguo Ngai ekire, nĩ tondũ Mwathani akoragwo etereire tũmũrehere mabataro maitũ, acoke arore ũhinyĩrĩrĩku wa ngoro citũ kana kwĩnyerekia ona kwĩnyihia kũrĩa tũkwĩnyihia mbere yake, na nĩgetha tuonania kwĩnyihia kũnene ona twahota kũrehe mabataro maitũ na twathiĩ na mbere na kũmamenyithia, nake Ngai agetĩkĩra gũtũhingĩria. Na nĩ ũndũ ũcio nakorwo nĩ tũrarehire mahoya maitũ haha ti kũiganu, nĩ tondũ no kũrabatara ũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mahoya macio na njĩra ya kũririkanagia Mwathani atĩ nĩ tũbatairio nĩ we. Ũndũ ũmwe ndĩrerutaga na arutwo aya a Jesu rĩ, amwe ao kwahotaga gũkorwo nĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ, gũkorwo na Jesu rĩ nĩho hinya wao warĩ, gũtirĩ ũndũ ũmwe na ũmwe ũngĩamaremire, no makĩriganĩrwo ũhoro wa wĩtĩkio nĩ gũthiĩ ũkĩongagĩrĩrwo hinya o mũthenya oro mũthenya. Mwathani arogocwo. Arĩa twĩna mĩgũnda nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahanda kĩmera igĩrĩ, mũgũnda ũcio nĩ ũnyihanyihagia hinya ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ waguo, na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũbataraga kuongongererwo thumu, kũhũrwo maĩ, nĩgetha mĩmera ĩrĩa ĩgũka rĩ onawe ĩhote kũgĩa na maciaro mega. Na nĩ ũndũ ũcio na ithuĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũrabatara gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩrwo, na ũhoro wa gũthiĩ na mbere na kuongererwo thumu, kuongererwo maĩ na njĩra ĩyo ya mahoya na kwĩraga Ngai nĩma nĩ wĩkĩte ũguo. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mahoya wanarũgamia mbere ya Mwathani akahingia rĩ, no arabatara ũthiĩ harĩ we na njĩra ya kũhoya ũmwĩre nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩka wega. Jehoshafatu akĩririkania Mwathani maũndũ marĩa ekĩire ciana cia Isiraeli, no akĩgĩa na ihinda rĩa kwĩima ona kwĩnyerekia na gũthiĩ kũhoya nĩgetha amwĩre haha harĩ thũ irĩ mbere itũ na nĩ tũkwenda ũhotani waku. Nĩ ũndũ ũcio na ithuĩ rũgendo rũrũ nĩ tondũ rũtirĩ rũrakinya mũico, no nginya tũthiĩ na mbere na kwĩnyerekia, no nginya tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya na nĩgetha tũkahota gũtoria ihinda rĩa mũico. Kwĩima kũu tũkeima irio icio cia gũkũ thĩ na nĩgetha tũcarie ũthiũ wa Mwathani nĩ gĩthibitisho kamiri ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ, nĩ tondũ kwĩna igongona rĩharĩrĩirio kũrĩa tũgacemania ona tũkarĩanĩra na mũthamaki thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa ũhiki ũrĩa wa gatũrũme ũharĩrĩirio. Nĩ wega tũmenye atĩ ona tweima gũkũ thĩ, gĩkeno gitũ nĩ atĩ igũrũ nĩ tũkagĩa na ũhoro wa gũkenanĩra thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa ũthamaki na igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twenyihia mbere ya Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa tweima, Ngai nake nĩ arĩtuongeragĩrĩra hinya. Ibuku rĩa Jeremaya mũhari wa 29 na mũhari wa 13 rĩratũririkanagia atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũkanjaria na mũkanjaria nĩ mũkanyona, na nĩ rĩrĩa mũkanyona nĩ mũkanyona nĩ tondũ wa kũnjaria na ma ona kĩhoto. Ngoro cianyu cingĩkanjaria na njĩra ya ma na ũtheri, niĩ nĩ ngamũigua ndĩ igũrũ na nĩ ngacokia mahoya manyu. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũcaria ũthiũ wa Mwathani. Na nĩgetha tũririkane atĩrĩrĩ, kĩu tũkwĩima mũthenya wa ũmũthĩ kĩna igai, nĩ tondũ nĩ tũkagaĩrwo ũthamaki wa igũrũ, ona tũgaĩrwo kĩrĩa Ngai atũigĩire thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ twahota gũtorania. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũruta na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Wega nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa kwĩnyerekia ona kũhoya. Toguo twaina atĩ kũhoya nĩ gũkuonia mabataro marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ. Nĩ twagũthaitha Mwathani atĩ marĩa mothe twanarehe mbere yaku na we wanatũhingĩria, Ngai mwega, nĩ tũgũkũũria na gĩtĩo ũthiĩ na mbere na gũthiĩ na gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twahoya twĩnyihĩtie, ũthiĩ na mbere na gũtuongerera hinya. Thũ itũ Caitani no ararũra agĩcaria kĩndũ gĩa kũnyarira. Ngai mwega, nĩ twagũthaitha ũtũirigĩre na rũirigo rwaku rwa ma, na nĩgetha ũcio mũũru ndakanone kĩndũ thĩinĩ witũ. Hĩndĩ ĩrĩa twenyihia mbere yaku ona tweima kũrĩa na kũnyua, Ngai mwega, koragwo ũrĩ hakuhĩ wa kuoneka, na nĩgetha ũgatũcokagĩria mahoya maitũ kũringana na ũtonga waku wĩ kũu matu-inĩ. Thiĩ na mbere gwĩkĩra ngoro citũ hinya, na nĩgetha kũrĩa twananyihĩrwo nĩ gwĩtĩkio, Mwathani ũtongerere wĩtĩkio. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, titũgũturagia ndungata na igũrũ, titũgũturagia ndungata. Njambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio, no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, titũgũturagia ndungata Ngai. Mbara wanahotanĩra nĩcinyonetie, titũgũturagia ndungata Ngai. Thank you, thank you mũno mũrũ ithe witũ Laban nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Rĩu nĩ tũkwenda kũhoya na arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa ikũmi kana arĩa marĩ na mĩhothi ya ngatho. Arĩa mwĩna gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ĩtĩkĩrai gũka. Arĩa mũrĩ na mĩhothi ya ngatho, ĩtĩkĩrai gũka nĩgetha tũhoe hamwe na inyuĩ. Nĩ wega Ngai, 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 nĩ twagũtĩa, nĩ Twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa twacokia ngatho twacokia ngatho twacokia ngatho twacokia ngatho. Rekei tũhoe. Ngai witũ, Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda ona rĩu gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene hamwe na ndungata ciaku aya mokĩte na magaturia maru mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani. Nĩ marakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Nĩ makuonete na njĩra nyingĩ Mwathani, rĩrĩa amwe makoretwo makĩruta mawĩra mao, nĩ monete guoko gwaku Mwathani. Kũrĩa andũ makoretwo magĩcakaya na makĩrĩra nĩ tondũ wa kwaga umithio thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga, amwe nĩ biacara iria mahũraga, angĩ nĩ kwandĩkwo kũrĩa mandĩkĩtwo gũkagĩa na moritũ, angĩ mĩgũnda-inĩ yao gũkaga umithio, na ingĩ no hathara maratara. No igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩcemania na andũ aku, nĩ monete nĩ wega gũka mbere ya kĩgongona gĩaku gũgũcokeria ngatho Mwathani. Hamwe na ndungata ici Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũkumia, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, tondũ ta ũrĩa ndungata ciaku cia tene ciatũire ikwĩhokete, Ngai witũ ndwamatirikire. Kũrĩ mokĩte na gĩcunjĩ gĩa gũgũcokeria ngatho Mwathani, ũmwe nĩ ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ciao, ona nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga, na mena gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho atĩ tiga nĩwe Mwathani matingĩhotete kũrũgama mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ Mwathani ũhonetie kuma ndwari ona maũndũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra maritũ thĩinĩ wa ũtũũro wao, na no monete gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani wotũmĩte makinye hau na makarũgama makiugaga we wĩ Ngai. Tũra wĩ Ngai thĩinĩ wa ũtũũro wao, tũra ũmonekagĩra Mwathani, tũra ũmatirĩire gĩthithi gĩaku Ngai, nĩgetha mokĩgĩa na mĩeke ya gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩeke ĩrĩa Mwathani ũmahingũrĩire, amwe makona ũteithio kumana kũrĩ we Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ makoretwo makwĩhokete na makaga kwĩhoka mũndũ. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ciao. Kũrĩ mokĩte na maciaro ma mbere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ mekĩire, amwe makona mawĩra, angĩ makona magetha kuma mĩgũnda-inĩ, ona kwĩna riũa marĩ ona magetha mararuta mĩgũnda-inĩ. Nĩ mamũkĩrĩte Mwathani, amũkĩra igongona rĩao rĩa gũgũcokeria ngatho. Angĩ nĩ marutĩte mawĩra na makona umithio, na nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega. Maririkane Ngai witũ, ririkana mawĩra marĩa marutaga ma o mũthenya o mũthenya, nĩgetha rĩrĩa moimagara Mwathani makaga gũcoka moko matheri. Arĩa mandĩkĩtwo rĩrĩa moimagara Mwathani, ũkamagitĩra na ũkamamenyagĩrĩra. Amũkĩra ngatho ciao. Nĩ tũgũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie. Tiga nĩwe Mwathani ũkoretwo wĩ mũtũrũĩrĩri mbara, tũtingĩhotete kũrũgama. Nĩ twagũcokeria ngatho kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nacio iria maheana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ, arĩ ngatho, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, ciothe Mwathani nĩ twamaciambararia kũrĩ we, ituĩke cia gũtungata wĩra waku. Ngai witũ wĩgocithagie, nĩgetha arĩa othe mariumagaraga andũ aku Ngai witũ, ũkaumagaranagia hamwe nao na ũkamarathimaga riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro rĩao, wĩtĩkagĩre kũrathima wĩra wa moko mao. Twamaheana kũrĩ we Mwathani, na nĩgetha makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai witũ, magongona marĩa maruta Matuĩke ma kũmaragĩrĩria na monage guoko gwaku ona riri waku na ũthiũ waku Mwathani. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ Mwathani witũ. Amen. Twacokia ngatho, twacokia ngatho. Tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũine niĩ ndĩ mũnyotu, so that we can give our offering, nĩgetha tũheane mĩhothi. You can use any, no ũhũthĩre paybill, you can come physically. Niĩ ndĩ mũnyotu. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno, ngũthiĩ kũnyua maĩ, maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene, na niĩ muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke, muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke, ngoro yakwa ĩna gĩko nĩngwenda gũtherio. Jesũ nĩatheragia ngoro ĩrĩa ĩna gĩko, tondũ muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke, muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke, mehia makwa nĩ maingĩ ma nĩngwĩrira ũmũthĩ. Jesũ nĩendaga mwĩriri ũkwenda kuoherwo, naguo muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke, muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Ngai mwega na mũigua tha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we arĩ we ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe mweke wa gũgũtungata mũthamaki mwega na njĩra ya gũkũrehera mĩhothi itũ. Ici Mwathani twamũranĩtie na iria Ngai ithe witũ nyingĩ ũtũhete, tũgakũrehera mũthamaki mwene hinya wothe nĩgetha irute wĩra waku. Kũrĩa cionekete Mwathani, kũrĩa arĩa marutaga biacara mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra kũmaririkana na ũrathime biacara ciao. Kũrĩa angĩ Mwathani makũreheire ciumanĩte na mahiũ marĩa marĩithagia, na angĩ Ngai ithe witũ mĩgũnda marĩmaga. Nĩ kũrĩ na angĩ mandĩkĩtwo Mwathani o njĩra ĩrĩa ĩhũthĩkĩte ikoneka mũthamaki, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega, na wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Mũthamaki mwega, twahoya ũcitherie cigĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani, cikorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Rekei tũikare thĩ, tuketi tafadhali. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa inyuothe gũka. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, rũgama. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi, isipokuwa familia ya Washington, yes, tuna dada pale, yes, yes, yes. Simama tu, simama tu, simama tu mama, simama. Simama. Nĩ tũkwenda tungependa kushukuru familia ya Washington ambao wameabudu pamoja nasi. Anajua baada ya hii kuna mtoto ambaye ninabatiza wa hiyo familia, Washington pamoja na Winnie. Tafadhali mpokee salamu zetu kwa kutuletea hao. Si mtupungie mkono, si mtupungie mkono hivi. Tumechukua salamu zao. Asanteni. Mkirudi mahali ambapo mnaabudu, mpeleke salamu za upendo wa Kristo. Asanteni. Thank you muno mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũtũcerera. Thank you nĩ ũndũ wa gũka. Wacoka kũrĩa ũthomaga ũtware ngeithi citũ. Matangatho maitũ mahana ta ũũ. Thank you nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩũka kũhoya. Kanitha still remains ũrĩ mũhingũre hĩndĩ ciothe throughout the week, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa arĩa mũkoretwo mũkĩgĩa na mweke wa gũka na kũhoya. Ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima nĩ ũndũ wa gũtũtuga nakĩo. Tũkwenda kũririkania aciari ũhoro wa irathi cia kũigĩrĩrwo moko. Please ĩtĩkĩra kũririkania mwana waku, na akorwo wĩ mũndũ mũgima wĩtĩkĩre gũka mũthenya wa Friday, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Aciari arĩa mũrathimĩtwo na twana tũnini na ti tũbatithie, ĩtĩkĩrai. Kĩrĩa gĩatũma acio ndĩmabatithĩrie is because Winnie and Washington have done the church wedding, and before they go back to see, to Boston, no mũhaka ndige marakĩenda batithie mwana wao and before they go back. So inyuĩ arĩa angĩ tũtabatithĩtie ciana cianyu, ĩtĩkĩrai kwĩyandĩkithia nĩgetha tũhote kũbatithia na gũcũkũrĩra atumia acio mahetwo twana. Arĩa mũjoinĩte kanitha ũyũ kuma kanitha ũngĩ, please ĩtĩkĩrai kuoya fomu harĩa wandĩke nĩgetha tũkwĩre wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha ũtuĩke Mũanglikana kamili. Kuma rũhonge-inĩ rwa Sunday School, kũririkania aciari arĩa mwĩna ciana cia mwaka 1 na mĩaka 5, mĩaka 6 nginya 7, kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ tũgakorwo na mũcemanio hamwe na inyuĩ nĩgetha tũranie kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Kuma rũhonge-inĩ rwa teenagers, no tũrathiĩ na mbere na program ya arĩa marĩkĩtie form 4. Thank you mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tũgakorwo na career choice nĩ arĩa mararĩkirie form 4, nĩgetha mũndũ amenye nĩ career ĩrĩkũ egwĩka. Nĩ tũgakorwo na mũthenya ta ũcio mweri 2, na arĩa marĩ form 3 onao nĩ tũkwenda magoka, na tondũ magakorwo marĩ holiday weekend ĩyo, nĩ tũkwenda kũringĩrĩria aciari, akorwo wĩna mwana wĩ form ũrarĩkirie form 4, na akorwo wĩ mwana wĩ form 3, ũkanamũrehe kana agoka thaa 5:30 mũthenya wa mweri 2. Nĩ tũrĩ na thukuru ya Mount Kenya University department ya career choice, nĩ magoka kwarĩria ciana icio na aciari nĩgetha mwana agĩthura kothi atige gũthura kothi ĩrĩa we wendaga, tondũ amwe aciari meraga ciana ciao ithure kothi no ti mwana ũrenda, no tondũ we nĩ aremirwo nĩ gũkanatuĩka ndagĩtarĩ, rĩu endaga agatuĩka ndagĩtarĩ through mwana wake. Ako we nĩ aremirwo nĩ gũkanatuĩka engineer, rĩu endaga mwana wake we agatuĩka engineer through mwana wake. No konaga mũciari araringĩrĩria mwana eke kothi ĩrĩa hinya wake ũtarĩ ho. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo na mũcemanio, nĩgetha tũteithĩrĩrie ciana gwĩka ũguo. Kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ, nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatũcapotire mũthenya wa kiumia. Nĩ mũkuona mbeca iria twaheanire. Fellowship ya atumia, o nĩ kũrĩ na fellowship ya yuthi mũthenya wa Saturday. Kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, atumia no mũraririkanio kwĩyandĩkithia. Thank you nĩ tondũ arĩa mwĩyandĩkithĩtie. Ngwatanĩro ya mũthenya wa gatatũ ĩrĩ oro kuo thaa 11 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kwaya nĩ makoragwo na practice mũthenya wa ũmũthĩ na Wednesday. Praise team nĩ makoragwo na practice mũthenya wa Saturday, na nĩ tũkoragwo na intercessory kesha Friday ya gatatũ ya o mweri gũkũ kanitha-inĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ, na kĩrathi gĩa TE nĩ gĩgakorwo na nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kuo mũthenya wa Juma kuma rũcinĩ thaa 1. Mahoya maitũ ma matũra kana ma estate mahana ta ũũ: andũ a Ephesus tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday, andũ a Bethlehem tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday, andũ a Jerusalem tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday, andũ a Judea tũgathiĩ kwa Waci mũthenya wa Thursday, andũ a Bethany Tũgathiĩ kwa Laban mũthenya wa Friday. Andũ a Gariri rĩu nĩ maratigire gũthiĩ Thika School for the Blind. Rĩu tũrĩcemanagia gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya wa, oh yes, mũthenya wa every Thursday thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ, na andũ a Bethisaida tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday. Ndarĩkia kuga ũguo, mũkĩroragĩra ũrĩa mwaheanire mũthenya wa kiumia na ũrĩa mwokĩte kiumia gĩkĩ, tũgũkorwo tũkĩhoya na cell groups. Cell groups nĩcio igũkorwo igĩtongoria kũhoya, na o cell group nĩ ĩrĩ na mũthenya wayo, na nĩ tũraringĩrĩria mũthenya ũrĩa wĩ wanyu. Mwahoera na kũu mĩciĩ mũthenya mũgima, mwĩtĩkĩre gũcemania gũkũ kanitha-inĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, nĩgetha mũnyitane moko mũhoe mwĩ ngwatanĩro, mũhoe mwĩ ngwatanĩro. Rĩu andũ marerorera mĩhothi, koguo reke mĩhothi yambe ĩthire, nĩgetha rĩu hote kũheana macio mangĩ. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa ũguo mwaheanire. Rĩu reke njoke harĩa nyuma rĩu, tondũ ũhoro wa mĩhothi nĩ wathira rĩu. Koguo kiumia gĩkĩ tũkũhoya na matũũra, na o itũũra rĩna mũthenya warĩo, na rũcinĩ thaa 11 nĩ ndĩmwĩraga. Kiumia gĩkĩ rĩu nĩ niĩ prefect, nĩ ndĩmwĩraga kĩrĩa mũrahoera. Koguo mũrore woro-inĩ yanyu, na inyuĩ atongoria kũrĩ me haha na mathaa macio matikoragwo mokĩrĩte, mũkamandĩkĩra message kana ũkamahũrĩra thimũ andũ aku arĩa matangĩhota kũririkana maũndũ macio, kamera ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrahoya na tũrahoera ũndũ mũna. Mwarĩkia kũhoya, kũrĩ arĩa megũthura gũka rũcinĩ thinacara mahoe, no nĩ tũramũthaitha hwaĩ-inĩ thinacara nginya thinacara na nuthu, arĩa megũkorwo me gũkũ kanitha-inĩ makĩhoya manyitane moko ma conclude ũrĩa mwatinda mũkĩhoya mũthenya mũgima. Mũthenya ũcio no tũramũthaitha arĩa mũngĩhota kwĩhinga kũrĩa irio, rĩu ti compulsory, no arĩa mũngĩhota kwĩhinga kũrĩa irio mwĩhinge, nĩgetha mũhoe mũthenya ũcio. Na nĩ ngũmwĩra o cell group, nĩ ngũmwĩra kĩrĩa mũgũkorwo mũkĩhoera. Maũndũ maya me haha rĩu niĩ ndikũhoera ndĩ wika, rĩu nĩ ngũkorwo ngĩmwĩra nĩ kĩĩ kĩ haha kĩrĩa mũkũhoera, tondũ no mũhaka tũhoere na tũhoere maũndũ mamwe marĩa twĩhokeire Ngai, nĩgetha Ngai eke. Ũũ nĩguo tũkũhoya. Mũthenya wa rũciũ tũkambĩrĩrio nĩ andũ a Jerusalem. Mũthenya wa Tuesday tũgacoka andũ a Bethlehem, nao nĩo magakorwo marĩ kuo. Mũthenya wa Wednesday nĩ andũ a Bethisaida. Mũthenya wa Thursday nĩ andũ a Galili. Mũthenya wa Friday nĩ itũũra rĩa Efeso, na mũthenya wa Saturday nĩ itũũra rĩa Bethany. Andũ a Judea mũkahoya Jumatatũ ya mweri 24. Koguo inyuĩ nĩ mwarũga kiumia, hau nĩho mũkahoera. Rekei twĩke ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jehoshafatu oigire. And I would encourage you, read the entire chapter 20 of the book of Second Chronicles. It is very exciting, and especially up to verses 30. From verse 31 it gives us a different story, na ti karũgano kega. Koguo ũreke kĩrĩkanĩro gĩaku gĩkinyie verses 30, 31 na gũthiĩ na hau mbere ndũgathome, tondũ nĩ ũgũkua ngoro. No ũthome nginya verses 30 because it is very exciting and very uplifting. And so that will be our book of exposition kiumia gĩkĩ, even in the cell group. Rĩu nĩrĩo ibuku rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma, the story of King Jehoshaphat and what he did. It is very exciting. Jehoshaphat akĩra andũ Ngai, akĩra andũ a Ngai, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai atangĩhota? Is there anything God cannot do? And so we are praying in that faith atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota agwĩka. Rekei tũcemanie tũhoe, tondũ kũhoya nĩ kũrĩ kĩrathimo. Rũgamai na igũrũ so that we can do the final prayers. Thengio Mwathani nĩ tondũ kũgerera kũrĩ ndungata yaku Jehoshaphat, ona mang'etheirwo andũ a Juda, mang'etheirwo nĩ thũ ciao, ũkĩarahũra Jehoshaphat na ũkĩmwĩra athe andũ a Juda mehinge kũrĩa irio na mahoe. Na rĩrĩa maathĩkire, Mwathani ũgĩka maũndũ manene. Ũtũteithie ona ithuĩ kũgĩa na mĩeke ya kwĩhingaga nĩgetha tũmathe ũthiũ waku, kũhũtia ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ wa na igũrũ nĩgetha mwĩrĩ wa kĩroho ũhũne, kweheria guoya nĩgetha wĩtĩkio witũ ũkũre. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ gũtũrathima kiumia gĩkĩ, uturathime pahali popote ambapo tutasafiri na pahali ambapo tutakapokwenda. Kazi zote ambazo tutazifanya wiki hii, twaomba neema na baraka zako. Tunaporauka kwenda pahali ambapo tumeajiliwa au kufanya biashara, tunapoenda kwenye mashamba na katika shughuli zingine zote ambazo tutazifanya wiki hii, twaomba utupe ushindi na utupe baraka zako. Kwa wale ambao tutasafiri kwa njia moja au njia ingine, twaomba neema za safari, utukinge na utuhifadhi kwenye barabara. Na kwa wale ambao watasafiri kwa ndege, wale ambao watarudi pahali ambapo wanaishi, twawaombea neema na baraka zako. Twaomba kwa ajili ya ndugu yetu Washington and Winnie wanaporudi Uamerikani, Bwana uwe pamoja nao, uwaongoze. Twamwombea dada yetu Grace anaposafiri kwenda Amerika kujumuika pamoja na watoto wake. Twamwombea neema za safari, na wakati ambapo hawa ndugu na dada watakuwa katika nchi hiyo, twaomba neema na baraka zako. Twaomba kwa ajili yetu sisi na watu wa jamaa zetu, hasa wazazi walioko mahali hapa na nĩ marĩ na ciana irĩ bũrũri-inĩ wa Amerika na mabũrũri marĩa mangĩ mothe nja ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Ĩtĩkĩra Mwathani kũririkana ciana citũ, ũririkane our grandchildren na ũmarathime ũgĩtũrathima. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mwana ũmwe wĩtanĩtio hamwe na ithuĩ ithuothe ũragerera ihinda iritũ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhotanĩra, nĩ twagũthaitha. Gĩtue moko-inĩ maku nĩgetha rĩu ũtwarane hamwe na ithuĩ, na tunaomba ya kwamba neema zako zitatuandama kila pahali. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũgitĩre na amũmenyerere. Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake nĩgetha amũkenie. Mwathani witũ aromũninĩra nduma na aromwehereria nduma yothe, aromũhe gĩkeno, aromũrathimĩra mawĩra marĩa mũkũruta. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrotwarane hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Aya, tũkũina ti itherũ twĩ mũrata kĩbungo kĩa mbere, kĩa mbere twambe tũine kĩbungo kĩa mbere nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Ti itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa angĩ, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ũhoro Magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Ũmũthĩ nĩ tũnyuaga cai rĩu, koguo andũ a Jerusalem tetĩkĩrai kumĩra harĩa mũrango ũrĩa Patrick ye harĩa. Andũ a Jerusalem, o arĩa ti a Jerusalem, nĩ andũ a Bethlehem. Ĩ, andũ a Bethlehem, rũmĩrĩrai.